Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai toiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege ya thigu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ayona gwakira kara ni matiganiria mari oingi magitao ni membuka ni mezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na tweruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njathaini itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyĩmbo nĩguo kuheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame Mũriũ thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia gambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV Murata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Might
Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia amaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Matadi ore miri adu, okay, yeah.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihiria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio, ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihiria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ, mũrũ wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai, korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakũrurio ũkaũhotomia, ũũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai.
ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra, ritwa ria Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria, no nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ a thĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnoganenie. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ritwa rĩaku rĩroneneha, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena. Nĩngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa we ũkwenda, o ta ũguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie, we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova, makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Nĩ mehokekete na indo ciao, nĩ mehokekete na ũtugi wao, nĩ mehokekete na ũtana wao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra wa moko mao ũgatũmogerere thimũ-inĩ ici cierĩ, ũgatũmogerere paybill number-inĩ, ũgatũmogerere account-inĩ. Jehova, hinya waku na ũtorania waku ũkonekana, wĩra waku ũkarutĩka na ũkahũtha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmarĩithagia na ũkĩmatungataga na ũkĩmamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na warĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamia moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ,
Ngai wakwa mwathani wakwa reke hinya waku wonekane, reke utorania waku wonekane, reke kiugo giaku gitutongorie, reke hinya waku gitutongorie. Ugi uria wama niguo ndakuhoire mwaka uyu ukiambiriria, niguo njetereire kuona ukigocithia maundu-ini mothe, bara ciothe cia hitho, bara ciothe cia noimira, we wanarua na ukahotana. We Ngai, athuri aya manathiririo gikuo ukamaturia muoyo, ndanathiririo gikuo ukanduria muoyo, atumia aya manathiririo gikuo ukamaturia muoyo, anake na iretu na ciana nyinyi manathiririo gikuo ukamaturia muoyo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ithuĩ twanathiririo ndwari ugatuhonia. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini twanathiririo guthira ugatuhonokia, twanathiririo mitino ukamiriira. Nindagutia we munene wa nene, nindagutia we Ngai wa iguru, nindagutia we Jesu witu. Jehova ndanasirirwo kung'auranio, wira waku wanasirirwo kung'auranio, ukautira ni tondu we ni ui gutungumania na gutira wega. We Ngai hamwe nani, we Ngai hamwe na andu aku, we Ngai hamwe na kigongona giaku, we Ngai hinya witu, na we Ngai mwihoko witu. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩ mũgambo waku woigire, nĩ maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rĩmwe. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũnene wa nene, ngagũtĩa na ngagũkumia mwene thayũ, ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu. Hotanira Ngai, hotanira wira uyu, ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti, na tondu ni uri hinya Ngai, wigocithie na wionanie. Ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori iguru ria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao, ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao, ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga mandikitwo, ndaria utugi waku. Ingira micii-ini yao merathimire, macerere ni tondu ni uri hinya. Ayo thurite no kamura, no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ndumahithite ndundu, ni thengio ni cioneki na iroto iria Ngai kigongona kia mandu aya maigagirira metha-ini ino, ritwa riaku rirotugira maigagirira kigongona-ini giki. Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengio, utungata uyu wothe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Angi manetigira guciaria ni tondu ni nditu, angi manetigira kuheana iroto ni tondu ni cia thiini muno, no ni ngugutia we utari undu uhithaga ndundu, ni ngugutia we ukoragwo wi gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondu we niwe waragia iroto-ini na cioneki-ini, niwe ũguũragia maundu maria mahithe, niwe ũguũragia maundu mothe Ngai. Ngagutia na ngagukumia mũrĩithi mwega ni tondu wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho, aya maiguaga na matu ma kĩroho, aya maragia na mwarĩria wa kĩroho, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩa mũno nĩ tondu wao, ngakwambararia mũno nĩ tondu wao. Nĩ thengio nĩ tondu arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno, nĩ thengio nĩ tondu arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya. Ndamahitha harĩ we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, utungata uyu ni ũĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na iretu, ni ũĩ na ni ũmenyete. Cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ wakwa, ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga, ũiru nĩ ũtharagia, ũiru nĩ ũnũhaga, na ũiru ndũtũragia kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩa we mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno,
ndirikanira athuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya matuĩte matua mega kũrũgama wĩra-inĩ waku na matuĩte matua mega gũkũhunjia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkanareke nyũnũhe mbeũ ĩno ndũkanareke nyũnũhe athuri aya na atumia ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai ndũkanareke njage gũthikĩrĩria mũndũ ndũkanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo Jehova maririkane no matoranĩrie na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki tondũ maitho maku nĩ monaga maitho ma mũndũ nĩmo matonaga nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ tondũ matũ maku nĩ maiguaga matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga matateithĩtio kũigua nĩwe maitho ma mũndũ mationaga matateithĩtio kuona nĩwe moko ma mũndũ matihuragia tĩri matahotithĩtio kũhuria nĩwe magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku matateithĩtio kumagara nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũnene wothe nĩ waku no thamaki wothe nĩ waku ndirikana no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage ndaciambararia na kũrĩ we Ngai ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we ndacineana moko-inĩ maku thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Jehova we ũiyũragia andũ na wega waku we ũiyũragia andũ na ũnene waku tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhoro woigire nĩ warĩka nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ndĩ moko-inĩ maku Mwathani we woigire wĩra nĩ warĩka nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno nĩ wĩra wa gũthingithio nĩ wĩra wa kũguoyohio nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo no woigire nĩ warĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru we tũrutage na tũthomithagie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mwena-inĩ worĩo wa Jehova Jireh nĩ ndakwĩnyihĩria honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarekereria hinya wa kũhonania arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai we ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa honia mũthuri ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ honia andũ aku we Ngai wa igũrũ wĩorekagĩrĩria hinya wa kũhonania ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga njũĩ wĩ Ngai waragia njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga njũĩ wĩ Ngai ũiguaga
ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo Labour Ward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo, na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku Labour Ward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria ũthamake mathibitarĩ-inĩ, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo Labour Ward-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation Labour Ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya Jehova mũnene wa nene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũringaringa na gũtwarahũra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Watũgomithania nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo na ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ũtũhonoketie na ũgatũthura na ũgatwamũra, ũgatũtigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ ũthamaki wa gũtũũra nĩ waku, ũthamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩ na muoyo nĩ waku, nĩkĩo twĩrirĩirie gũtũũra nawe ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ ũthamaki waku ndũthiraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ mbara. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ,
ono turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ hoti. Tũrekere nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ muoyo na nĩ ũroimire gĩkuũ-inĩ na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetĩkia hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, ona ũtorania nĩ waku. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ kiugo kĩrĩa tũkwaria haha nĩ gĩaku, gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ tũkwanĩra mũno na tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtuga na ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Ngai ithe, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte we Ngai ithe na ũkamũra, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa mwathani wakwa kĩrathimo gĩaku we Ngai ithe mũtũra muoyo, reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa wamũrĩte rũcinĩ rũrũ. Reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa wĩtĩte na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama meharĩrĩirie kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ a mabũrũri ma nanja. Atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twahoya kũrĩithio na kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, no ũtugi waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we nĩwe mwene kanitha, nĩ tondũ nĩwe ũraũkuĩrĩire na nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku na ndũracenjia na ndũraikara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra na watwĩhokera mĩhũmũ ĩno ya muoyo, na watwĩhokera yo nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie na twambararie rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno. Ndakwĩra nĩ thengio. Maroho mothe marĩa maraire magĩthiũrũrũka rĩrĩa kuma nduma na rĩu kũrĩ nduma, Jehova twĩtigithũkanĩtie na ũũru wamo, tũgakararia maroho mothe ma ndaimono, tũgakararia ndaimono cia mĩthemba yothe, tũgakararia ndaimono cia mĩtino yothe, tũgakararia ndaimono cia mĩrimũ, tũgakararia ndaimono iria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irũgamaga mĩkĩra-inĩ ya njĩra nĩgetha ciohie thakame ya andũ aku. Tunangĩte macoki mothe ma ndaimono, tũgakararia mahinya na magongona mothe maraira makĩrutwo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Uge wothe wa ndaimono nĩ tũgũkararĩtie, tũkambararia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtira makania magongona marutĩtwo tene maharĩrĩirie atĩa, tati ũthamaki wa Jesũ witũ nĩ ũthamakĩte. Hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mĩciĩ-inĩ itũ, hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mawĩra-inĩ maitũ, ona ũkonekana itindo-inĩ iria tũtindaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We mwene ũhoti, we mwene thayũ na we mwene gĩkeno, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahitha gĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndamatigithũkania na ũũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndaimono, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũgũthamaka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũgũthamaka bũrũri-inĩ witũ, nĩ ũgũthamaka mawĩra-inĩ maitũ, na ũtorania waku nĩ ũkuonekana.
riu tukiambiriria tungata rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ambaniriria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watuhe rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio mwene ũhoti nĩ thengio mwene hinya maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni na ni ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na wega wa Ngai witu ukanjigana na kigo kia Ngai witu gikandongoria na gikamenyerera ni wega ni tondu wa mahinda macio mahitukite hinya wa Ngai witu no ukoretwo uri iguru ritu. Wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV na twi live ndagika-inĩ na ithaa rĩrĩ aria turi mwena-inĩ wa YouTube twi live aria turi mwena-inĩ wa fan page twi live aria turi mwena wa Theophilus TV turi live bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matura matiganĩte makaunti matiganĩte. Wi karibu sana nigetha tuthie na mbere na mahoya ma rũcinĩ maria urehagirwo nĩ niĩ Bishop John Githiri na ndina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na ngehoka onawe wina thayo na wina gikeno kia Ngai. Tutungataga Ngai mutura muoyo Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga tutungataga na tuhoyaga Ngai uiguaga Ngai uthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake na Ngai wikaga andũ ake maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Jesu uyu twaragia uhoro wake ni mutugi na ni muheani. Muthenya wa umuthi ngwiciragia uhoro wa mirimu ya ndira na ngeciria muno uhoro wa mirimu iria yetagwo tene ya ndira na kiria giatumaga witwo murimu wa ndira niki mirimu iyo ri andu mamikuaga atia na andu mameciragia atia. Umuthi uyu ni gutoire mirimu ya ndira. Mirimu ya ndira ri githiti gukiuga ni murimu wa rurira rwanyu muhiriga wanyu family cianyu mbona asifiwe sana na ni mirimu ugwati na murimu ucio ungiingire thiini wa mundu wetagwo wa ndira tondu ni wonwo ndurahona waiguaga uyu na kironda kia ndira gituraga hau kiriagira ho kinyuagira ho gukawe ni ari na kironda ta giki suwe ni ari na kironda ta giki tatawe ni ari na kironda ta giki mirimu ya ndira na muno muno kironda nikio kieragwo na kironda kia ndira. Bwana asifiwe sana. Na riria ngwiciragia uhoro wa murimu ucio kana mirimu iyo niguonaga ariu na ari ithe witu ni tubatie ni kuhoya Ngai muno atutigithukanie na ndira citu Ngai witu atutigithukanie na mihiriga yitu tondu umuthi no kwage murimu wa ndira ona no kuragio thibitari kwanyu ni kuri mundu wi diabetes kwanyu ni kuri mundu urwaraga wao kwanyu ni kuri mundu wi cancer maundu macio no moragio ma ndira na ni kuroraga ngona ona waganu ni kuri na waganu wa ndira ni kuri na waganu wa muhiriga ni kuri na waganu wa family wahota guthii kore family imwe ni guciaritwo aici tata wanyu yu akazi nini muici soso wanyu yu akazi nini muici to sasa tata wanyu ciongi kazi ni yake uria muiritu uria ikaraga ha Nairobi Karioko ni muici ucio ungi ikaraga haria mwena wa Kariobangi niwe wikagirira andu mucere njohi athuri na anake ukarigorega kumekirira sukari niki uria ungi nake uikaraga na kuri uguo mwena wa Mathare ucio nake ni muici wa mucinga ugakora kwina maroho mekuo ma ndira thiini wa family-ini citu. Maroho macio ni megarurite hanini makaingira thiini wa mawabici-ini maria turutaga wira ugakoraga uici uria wikuo thiini wa wabici ni uici wa ndira ati ni kuri mundu menyekaga aingira handu no nginyaie
na no nginya kambuni iyo egwe. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya no kũrĩ andũ mangĩtuĩka ma chairman mama kambuni fulani nĩ kũĩkaine no nginya kambuni iyo ĩgwe. Ũguo nĩ ũndũ wa ndĩra wĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũĩkaine na nĩ kũranagio nĩ ng'ania waheo ministry ng'ania haya twĩna thĩna. Githĩ tiwe warĩ na ministry fulani, githĩ tiwe warĩ chairman wa kambuni fulani, githĩ tiwe warĩ CEO wa kambuni fulani na ndĩtũraga. Nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia nginya makambuni, nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia nginya mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia na kũnina na kũhunithia. Na nĩ ngwĩciragia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya mũno na kwĩyamũrania na makambuni marĩa maroma. Nĩ tũbatiĩ mũno kwĩyamũrania na andũ arĩa marĩ igũrũ ritũ na rĩngĩ nĩ momagia na nĩ mahunithagia, nĩ mang'ũragia. Tondũ ngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa umbrella ya mũndũ ũhukithagia, ũninithagia, Bwana asifiwe sana, ũitithagia kĩro kĩa mĩthabibũ, ũkorwo wĩ umbrella-inĩ ya mũndũ ũcio na CEO waku, no ũkore onawe mbeca iria ũranyita cikĩaga gũgũteithia. Tondũ harĩa ũraciruta na iburi rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ harĩ na mũrimũ wa ndĩra wa kũnina na wa kũnũha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ndacoka ndaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhunithagia ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩũmagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa marĩtwa marĩa twĩtaga makanitha na ndigũtinda ngĩkĩmagweta. Ngona nĩ gũkoragwo na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ tondũ tũtigĩaga na ũũgĩ na tũtigĩaga na ũtaũku na meaning na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte mũthĩnjĩri kana mũtungatĩri ũcio ete kĩgongona kĩu ũguo. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Theophilus Church, Theophilus arĩu nĩ mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthĩnĩka, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo akĩninwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, mũrata wa Ngai. Mũrata ũyũ wa Ngai rĩ no ahune, mũrata wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ gwĩciria ngwĩciragia, nĩ kwarĩrĩria ngwaragĩria ngoro ĩno yakwa, ndera Ngai ndeithia ndigatuĩke andũ arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩrĩ ũnengerete matigũkorwo marĩ arata aku. Tondũ we wĩ Ngai no ceragĩra arata aku ona rĩrĩa makuĩte. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Na nĩkĩo kuona ndaiguire thĩna gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Lazaro tondũ arĩ mũrata wake. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũrwarĩte wĩ thĩna-inĩ mũrata ũyũ ndangĩgũtiganĩria. Na nĩ ũkenaga nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩtanĩtio nake na mũndũ ũrĩa mũrataguo nĩ mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũrĩ ũhoti. Andũ arĩa moyaine na nene na andũ arĩa moyaine na athamaki nĩ metĩaga tondũ nĩ metanĩtio na athamaki a thĩ. No ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtĩĩa nĩ tondũ nĩ twĩtanĩtio na mũthamaki wa athamaki, mũthamaki ũtacenjagia na mũthamaki ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ya ndĩra nĩ kuonaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahunĩire thĩinĩ wa magongona-inĩ. Amba weherie mĩgũnda, amba weherie manyũmba, amba weherie makari tondũ nĩ meciragia kũhuna no kwa indo cia thĩ. Na indo ici twĩciragia nĩcio twahuna thĩinĩ wacio, ona okorwo nacio harĩ o handũ igũkĩra nĩ kũrĩ pati ipurĩaga thĩinĩ wa thĩinĩ ya kĩroho-rĩ. Thĩinĩ wa thĩinĩ ya kĩroho-rĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩhunĩte thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩthirĩte thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Waya gũkorwo nĩ wekorire wĩ mũndũ wĩ roho-inĩ wa ndĩra, nĩ woimĩrĩire harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici, nĩ woimĩrĩire harĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko,
ukiumirira hari aria matari na wendo na mena murimu wa ndira kiria mekaga ni kuraga moragaga kiroho ni kunina maninaga kiroho ni kuhukithia mahukithagia kiroho no ti gukuria makuragia kiroho ti kwambararia mambararagia ngoro ino ti gukuria makuragia ngoro ino tugakara ni turumirire na twi thiini wa maburi-ini matangikuria tugakoraga na twi thiini wa maburi-ini matangiongerera kindu. Mwathani arogocwo. Ngai aroguteithia na ndeithie tukorwo twi iburi-ini riria riagiriire tukorwo tutire maroho-ini maria mandira thiini wa kiugo-ini kia Ngai tondu ona mundu ni utwiragia kihumo giake ukamenya mundu ucio kihumo giake ri kigongona giake ni kiriku ithiekaga atia mekaga atia maceraga nao moimite ku. Bwana asifiwe sana. Andu ni magaruragwo ni Ngai na makaheo ritwa ringi rieru no riri ni tubati ni guthuthuria ngoro citu na meciria maitu riria twanakorwo turi iburi-ini ria Bishop John Githiri hari muraini wa kiugo aririe ngeigua na ngenyita hari muraini athomithirie ungituma ngataurania na Ngai miaka itari muthia hari raini anjokirie hindi ndorite njira-ini ni anungire. Bwana asifiwe sana. Nindakuririe undu tambo tigane na uhoro wa ngari na maundu manene na manyumba nindakuririe undu ungituma ngaturania na Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ihinda ni ikinyu ariu na arithe witu mirimu ya ndira ya kiroho ituagwo ni mwene hinya mirimu ya ndira ya kihumo kia makanitha kia igongona. Bwana asifiwe sana. Ihonwo ni aria Ngai witu athurite na akamura. Ni mukuhona ni tukuhona ni tukuohorwo ihumo-ini citu iria itanagocithia Ngai na iria itanambararithia Ngai wa Isiraeli. Ngai witu amurathime muno muno ariu na arithe witu na tuikare twihokete Ngai na tuikare twetereire Ngai atumunye roho-ini uyu wa ndira. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga uigue andu makiuga atiriri ucio ni wa kwang'ania areka utang'ania areka ta ithe wao areka ta muriithi wao areka ta ithe uria muciarite kimwiri areka ta ithe uria muciarite kiroho ona mukahuthia horo o inyu mukoiga atiriri ngimari ati yumaga mutu-ini. Mwathani arogocwo. Na ni no ngiongerera ngiuge atiriri ona cabaci iri ciumaga mutu-ini wa ngano. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha twanekora hatika-ini ona thiini wa thi ya kiroho ni gukorwo ni turagucio na thutha ni igongona iria ciaturerire ni igongona iria twekorire twi thiini wacio twanekora tutirarugama wega na tutiroimukana na ndiu kana ni ukunyita undu uyu kana ni gukurituhira ta ibuku ria Sefania ugekora nduroimukana ni tondu wa kuria wananyuithirio mai ma kiroho wanekora nduroimukana ni tondu kuma nyinyi-ini waku we woyo gatagithimo wa ibuku ria thara nduri wakorwo na ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Twanekora twi hatika-ini ni tondu twanaga ariithi a guturithia kiugo kia Ngai na gututhomithia kiugo kia Ngai. Mathani 10 ni twamathomira tukimamenya no twamamenyeire gatagithimo-ini tukikamenyera mabuku-ini ma thara tukimamenyera mabuku-ini mandikitwo ni andu no kiugo-ini kia Ngai ri. Bwana asifiwe sana. Tugakoragwo ni turarite tondu kihumo gitu ti kiega. Ndrenda gukwira ni uhoro muritu muno na ni uhoro withiinie muno no Ngai ni aroka gututigithukania na ihumo citu na ihumo iria Ngai gututigithukania nacio ni roho mweru we gwikira thiinie witu tutungate Ngai ta uria Paulo atungatire Ngai. Githe nduona Paulo ari muragani githe nduona na Paulo ri uririkani ario nake mu Benjamin na Benjamin maciaranirwo nau. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu no Ngai uyu wamurire ndungata ino yake egwitwo Saulo akimitua Paulo. Ngai ucio niwe uraruta wira mahinda-ini macio ni tugutigithukanio na ihumo citu ni tugutigithukanio na mawaganu maitu ni tugutigithukanio na uru wothe wa kuria tugereire twamurwo ringi ni Ngai. Ni ngwenda Ngai unyamure ringi
nĩngwenda Ngai ũnjerũhĩrie ũhonokio, nĩngwenda Ngai ũnjerũhĩrie hinya, ũkĩerũhĩrie andũ arĩa wendete, na nĩgetha ihumo citũ cia kĩroho tũtigithũkanie nacio, tondũ kĩhumo kĩa kĩroho gĩa Saũlũ kĩarĩ gĩa kũnina kanitha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Saũlũ nĩ kũũraga oragaga mwĩrĩ na thakame, nĩ kũrĩ angĩ moragaga kĩroho, nĩ kũrĩ angĩ mahunithagia iheo cia andũ, nĩ kũrĩ angĩ mahunithagia ũini wa mũndũ, ũhunjia wa mũndũ na ũtungata wa mũndũ. Ũyũ Saũlũ nĩ kũhunia hunithagia mwĩrĩ na thakame, agaita thakame na agatiga kanitha nĩ athũkia na nĩ waharagana. Mwathani arogocwo, na agatigĩrĩra andũ a Ngai nĩ acaina marũa moragwo. Ndamendaga kũmona, no Ngai ũyũ rĩ, githĩ ndamũtigithũkanirie na kĩhumo kĩu? Githĩ Ngai ndamũtigithũkanirie na waganu ũyũ? Githĩ Ngai ndamũtigithũkanirie na kĩronda gĩkĩ arĩ nakĩo kĩa ndĩra gĩa gũita thakame? Ĩtĩkia atĩrĩrĩ, Ngai ũcio nĩ arakwerũhĩria hinya, Ngai ũcio nĩ arakwerũhĩria ũhonokio, Ngai ũcio nĩ aranjerũhĩria ũhonokio. Ndigũtũũra na ũhonokio wa kĩhumo gĩakwa, ndigũtũũra na ũhonokio wa kĩmerera, ngũtũũra na ũhonokio ũrĩa ngũthurwo na nyamũrwo nĩ igũrũ rĩerũ, na njĩtĩkĩrĩke guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ ũhonokio ũrĩa ũrabatarania mahinda maya rĩ, ta thikĩrĩria na ũigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatarania ũmenyo umanĩte na kũrĩ Ngai direct. Nĩ ũrabatarania ũgitĩri umĩte na kũrĩ Ngai direct. Nĩ ũrabatarania ũũgĩ mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩno ũrĩa yarĩ tiguo ĩrĩ. Ũguo nĩ tũrabatara Ngai mũnene, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ, no nginya tũtigithũkanio na mĩkĩre itũ ya maũndũ, no nginya twĩtĩkĩre na twĩrutanĩrie mũno tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo, tuonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ agarũrirwo, nĩgetha tũhote gũtuĩkania thĩ yothe, nĩgetha tũhote gũtuĩkania thĩ yothe. Ariũ na ithe witũ rĩ, he maũndũ tũrabatara kwaũrwo na he maũndũ tũrabatara kwĩyaũra. Nĩ twaigua ũhoro ũcio ariũ na ithe witũ. Mĩrimũ ĩkuo, o ũguo noguo kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya kĩroho, noguo noguo tũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya ndĩra thĩinĩ witũ. Nĩ tũrĩ na mĩrimũ mĩũru tondũ andũ matuĩkire a ũhonokio wa kĩbaba. Rũcinĩ mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku, no gũgĩkinya thaa 7 nĩ agũire nĩ aterethire. Tigana na ũhonokio wa kĩbaba. Bwana asifiwe sana. Tuĩria kĩhumo gĩaku, ũmenye na arĩa makũrĩithagia kĩroho rĩ, kana makũrĩithagia rũcinĩ, hwainĩ makagwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ mahana ũguo. Ngai toro tũrĩithia na Ngai toro tũririkana. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũhonokio wa kĩbaba nĩ tũgũtigana naguo, nĩ tũkuohorwo mĩnyororo ĩyo, nĩ tũkuohorwo mũrimũ ũyũ wa ndĩra, na Ngai nĩ aramũrana, Ngai nĩ aratherania, na Ngai nĩ aratuga andũ ake arĩa merirĩirie gũtigithũkanio na mĩrimũ ya ndĩra ciao. Bwana asifiwe sana. Cia kĩroho, mĩrimũ ya ndĩra nĩ tũgũtigithũkanio nayo. Cioho ciothe cia ndaimono iria itũgucagia na thutha nĩ tũgũtigithũkanio nacio, nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai wone ha gũikara thĩinĩ witũ, na tũhote kumagara. Kwĩ matũũra ũtangĩhota gũtuĩkania wohetwo nĩ mũrimũ ũyũ wa ndĩra. Wĩna mũrimũ ũyũ, kwĩ matũũra ũtangĩhota gũtuĩkania, tondũ kũu toko nĩkuo ndaimono cia ndĩra igomanaga. Ũguo wakinya kuo cikuona mũndĩra wao nĩ akinya. Ta rĩu ariũ a Skefa kũrĩa makinyire kũrĩ arĩa manyũrũragia kiugo kĩa Ngai. Tondũ korwo andũ acio itũũra rĩu matietaũkĩtwo na matianyũrũragia kiugo kĩa Ngai, matingĩrotirwo na makĩũria atĩrĩrĩ, we nĩ tũĩ Paũlũ. Na matũũra macio nĩ mũtũrorete ariũ na ithe witũ, matũũra marakũrana, tũtiumĩte kĩoho-inĩ kĩa ndĩra citũ. Na ngwĩciria nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ tũĩ Paũlũ, we ona Jesũ ũcio mũraria ũhoro wake ithuĩ tũkĩmũĩ, ona tũkiugaga nĩ mwathani. Nĩ wona andũ acio marĩ rebo ĩthĩ mũno, marĩ kũraihu mũno na ũhoro
wa ũthamaki wa Ngai. Na arĩa mathiĩ kũrĩa mathiĩ kũhunjia rĩ, magakorwo o matirĩ na discerning spirit, no daimono cia kũu ciĩna discerning spirit. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuga nĩ ũkwĩhio nĩ daimono. Matũra marĩa tũgũthiĩ rĩ, na ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũtigana namo ma ndĩra. Tũgĩkinya kũrĩa tũkorwo twĩrebo igũrũ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai na roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gwĩ kũndũ mũrĩkinya mũcokithio, na gwĩ kũndũ mũrĩkinya daimono cia muono ũguo ikamwathĩkĩra, daimono cia tuono ũguo igatwathĩkĩra. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩkinya harĩ Jesũ makĩmwĩra, mwathi witũ, ona daimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nao rĩ, nĩwona kĩrĩa kĩamaingĩra, nĩ pride. Pride nĩ ya matonya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩyo ndĩmĩtaga spirit ya pride, no tiguo kĩrĩkanĩro kiugĩte. Magĩthiĩ magĩkenete nĩ ũrĩa mathĩkĩirwo nĩ daimono, ũrĩa daimono imaiguĩte, makĩmwĩra, Mwathani, ona daimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Magĩcoka makĩona nĩ mahĩtia nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩona aya matirĩ na ũtaũku mũiganu, tondũ hĩndĩ ĩyo matiahetwo hinya na wathani wa gwatha daimono. Ũmenye Jesũ arĩ muoyo, ndathiĩte nĩgetha matigwo wĩra-inĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩmwĩra, ndĩkuona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ daimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Magĩcoka kĩhumo-inĩ kĩega gĩa kwĩnyihia, gĩa kwambararia Ngai. Ũguo mũtũrũngi nĩ Jesũ Kristo. Ũrĩa ũgũtũrũnga nĩ Jesũ Kristo, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke matũũra. Na nĩ twagĩire na ihoya rĩa kũhoera matũũra. Na itũũra rĩu rĩ, no ũkwenda ũikare ũkĩrĩaragĩria, to rĩrorete kwambĩrĩria kũũraga iheo cia Ngai, rĩrorete kwambĩrĩria kũnũha wĩra wa Ngai. Na ũthikĩrĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, itũũra rĩrorete kwambĩrĩria kũũraga na kũnũha wĩra wa ũrĩa watwĩtire, na wĩgwatĩire itũũra niwe mũthamaki thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na ũngĩgũthwo mũtwe thire, ũmenye nĩ waninithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ menja angĩkĩũragwo rĩ, mbara nĩ ĩgĩthiagwo hĩndĩ ĩngĩ. Githĩ ita to gũkĩũra rĩkĩũraga rĩrĩa riuma thutha wake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na kwĩra Ngai nĩ tũkwenda ũthamake matũũra-inĩ maya tũrĩ, na nĩ ngwĩhokeka kũrutithania wĩra hamwe nawe mũthamaki wa thamaki. Na gĩkuũ kĩrĩa kĩrathĩrĩria itũũra rĩrĩ niĩ gĩtikũnyona, ũgwati ũrĩa ũrathĩrĩria itũũra rĩrĩ niĩ ndũkũnyona, ũũru ũrĩa ũrathĩrĩrio bũrũri-inĩ ũyũ niĩ ndũkũnyona, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Matũũra nĩ mekũrora na nĩ mekũrorera andũ arĩa mateiguĩte. Narĩo rĩkĩrora, korwo wĩiguĩte na ũkorwo warĩtie na wĩiguithanĩtie na mũkũmbi. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ maũndũ matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa roho. Itũũra rĩrĩa ũikaraga rĩana kũrorera, wathiĩ kwaria ũgakora nowe ũrarĩrĩrwo,
wathiĩ kuga ũgakorwo no ndeto ciaku irario, wathiĩ kuga ũgakoraga andũ gatutu makuona makoiga ona ũyũ. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩwe ũkwaragia ũhoro waku. Itũra nĩrĩgũtiga gũkũrũrĩra wona warĩgwatĩra na warĩatha, nĩgetha ũhote gũtoria ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũra nĩrĩkwambĩrĩria mbara ciarĩo. Haleluya. Na nĩrĩkwambĩrĩria ũru warĩo. Ngai witũ atũgitĩre na atũhotanĩre matũra-inĩ marĩa tũrĩ, nĩgetha twatoria mbara cia matũra-inĩ marĩa tũrĩ, nĩtũkũhota kumagara Samaria, nĩtũkũhota kumagara Judea na matũra marĩa mangĩ. Nĩtũkũhota kumagara matũra marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera, no nĩtwatoria mbara cia itũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Twatoria ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ, ũkona nĩ wanyararwo, nĩ wairwo, itũra no rĩkũrũrĩre. No rĩu ndĩraria ũhoro wa thĩ ya kĩroho. Matũra nĩmekũrũrĩra andũ a Ngai, na tondũ nĩwĩgwatĩire itũra rĩu, ambĩrĩria kũrĩatha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho wa itũra rĩrĩ. Thikĩrĩria, maroho marĩa mathamakaga gũkũ ndikamainamĩrĩra. Roho ũrĩa ũrĩthamakaga gũkũ nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa itũra rĩrĩ, thikĩrĩriai, gũtiramakania kĩhumo kĩanyu nĩ kĩrĩkũ, gũtiramakania ndĩra cianyu nĩ irĩkũ, no nĩ kũrĩ na ndĩra ĩtatoragio nĩ mbara, nĩ kũrĩ na mũhĩrĩga wa Juda ũtatoragio nĩ mbara. Bwana asifiwe sana, na nĩguo ndĩ thĩinĩ waguo. Ũguo itũra rĩrĩ, ũru ũrĩa wothe ũharĩrĩirie na ũru ũrĩa wothe ũthugundĩte na mbara ciothe ũthugundĩte cia itũra rĩrĩ, nĩ itikũngora na itikũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkararia ũru ũrĩa wĩ matũra-inĩ, mbara iria ciĩ matũra-inĩ. Haleluya. Tũheo rwĩmbo nĩ tũkũingĩra ũndũ-inĩ ũcio, na ũndirikanie twatigĩire Jeremia cigana, kamũra-inĩ ga kaigana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũrĩa tũraria na kiugo kĩa Ngai, twatigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhoro wa aimwoneire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 5 mũra-inĩ wa 25, na noho tũkwambĩrĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, onamo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimwoneire. Bwana asifiwe sana. Ũguo mehia maitũ manatũma twage kũgacĩra, na twakinya itũra rĩrĩa rĩngĩ tũkonekana tũhana aimwoneire, nĩ tondũ wa waganu wa kĩmerera gitũ, nĩ tondũ wa waganu wa na mehia maitũ marĩa twanakorwo twĩ thĩinĩ wamo rĩrĩa twanakorwo tũkĩgimara na tũgĩkũra. Waganu nĩguo maandĩko maroiga, waganu wanyu nĩguo wanatũma, no igua, nĩguo wanatũma waganu wakwa, waganu waku, waganu wa aciari aitũ nĩguo wanatũma ona twathiĩ kũrĩa gacũmbĩrĩ kĩrĩma-inĩ tũkonekana tũhana aimwoneire, tũkonekana tũhana andũ matarĩ kĩene na andũ matarĩ ũhoti, tũkonekana tũhana taimwoneire nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ũguo waganu ũyũ wa mumwoneire nĩ waganu wa kĩhumo, na nĩ waganu ũrakũnyita, nĩ waganu ũrakuoha,
nĩ waganu ũragũconorithia ona rĩrĩa wambatĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mũno, nĩ waganu ũragũconorithia. Bwana asifiwe sana. Mumuoneire Mũgĩkũyũ ũrĩ nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩmene kana nĩ kĩndũ kĩende? Mumuoneire nĩ mũndũ mwende kana nĩ mũndũ mũmene? Mwathani arogocwo. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke. Nĩ maũndũ marĩkũ magarũrũkaga nĩ tondũ wa mawaganu ma kĩhumo gitũ? Nĩ maũndũ marĩkũ mathataga nĩ tondũ wa kĩhumo kĩa mawaganu maitũ? Nĩ maũndũ marĩkũ magarũrũkagĩra igũrũ? Nĩ maũndũ marĩkũ? Mwathani arogocwo. Managarũrũka ariũ na ithe witũ? Nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ andũ aigana manaconorithio nĩ mũndũ kĩgongona gĩa kĩhumo gĩa kwao, magatũma ũhane mumuoneire? Ũroĩkaine wĩ mũndũ mwega, mũndũ wa bata, no ũgaconorithio nĩ kĩgongona gĩgagũconorithia gĩgakũgũithia thĩ, ũkahana mumuoneire? Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ngwĩrire thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũrorete gũthiĩ, tũtingĩthiĩ tũtarũndĩtwo thĩ nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, twaũrwo umuoneire thĩinĩ witũ, twaũrwo roho wa kũmeneka thĩinĩ witũ, nĩgetha twakinya harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ka matũũra tũgĩe na roho wa ũtaũku na tũmenye nginya maroho marĩa mathamakaga thĩinĩ wa matũũra macio. Na twamenya maroho marĩa mathamakaga matũũra macio nĩ marĩkũ, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na ndaimono itituorota. Nĩ gwathĩka igwathĩka, nacio ciathĩka tũtikae kwĩgũtha gĩthũri ariũ na arĩ ithe witũ. Tuge nĩ niĩ, ndaimono ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Haha ũnyite mũno statement, nĩ ithuĩ. Magacoka makona ta mahĩtia nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ nĩ kũrĩ andũ matarikogonaicaga mũndũ ũrĩa ũmahete wĩra, ona ũyũ tũkoragwo nake. Nĩ kũrĩ mũndũ ona ũngĩthomithia ũndũ na ndoige nĩwe mũthomithĩtie. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩruta ũndũ na ndoige nĩwe mũrutĩte. Nĩ kũnyarara. Roho ũcio ũtangĩtheka thĩinĩ witũ, tũtigũkinyanĩra matũũra-inĩ marĩa tũrorete gũthiĩ kũhunjia. Bũrũri-inĩ kũrĩa tũrorete gũthiĩ kũhunjia, roho ũcio ũtangĩtheka thĩinĩ witũ, nĩ mũritũ na ndũtaũkĩkaga. Mwathani arogocwo. Arutwo a Jesu Kristo makiuga ndaimono nĩ ciathĩka nĩ tondũ wao, no kũrĩkĩrĩria o ũguo sarcastically nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu agĩtaũkwo roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa arutwo aya, kĩmera ũcio ti ũndũ wa gwĩtĩĩra, ũcio ti ũndũ wa kwĩgũthĩra gĩthũri, tondũ ona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kenai na mũcanjamũke. Kakwĩ mũndũ warutĩirwo wĩra ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ arutĩirwo. Wona gacu kĩgwa kuma maitho-rĩ, katarĩ deliverance kari mũno, ĩna hinya mũingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩgetha atigithũkanio na nginya umuoneire, ndũkae kũmũconorithĩria kĩrĩma-inĩ, ndũkae kũmũconorithĩria kĩgongona-inĩ, ndũkae kũmũconorithĩria wĩra-inĩ wa ũrĩa wamwĩtire. Mwathani arogocwo. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, onamo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimuoneire. Mehia nginya ma kĩhumo gĩaku harĩ ũrereirwo kĩgongona-inĩ manatũma ũhane mumuoneire. Nĩ ũĩ mehia macio manakwagithia nginya thayũ rĩrĩa wĩ kambuni-inĩ? Nĩ manakwagithia gĩtĩo nginya kambuni-inĩ? Tondũ angĩkorwo kĩhumo gĩaku nĩ kĩa waganu, mehia makwanyu nĩ ma ũmaraya,
ukomagwo nawe nĩ arũme othe kũu wabici gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtangĩkwĩhutĩrĩria nawe mũndũ ũrũme gũtirĩ mũirĩtu ũtangĩhutĩrĩria ũkahana mumonĩire andũ makoiga nĩ ng'ania ũrĩa secretary wa mũnene ai gũtirĩ wĩra ũcio nĩ ciĩrũnde Bwana asifiwe ũgatuĩka mumonĩire ũkagithio thayũ nĩ mehia maya ma kĩhumo gĩaku nĩ mawaganu maya nĩmo manatũma mũtuĩke aumonĩire nĩ CEO ũrĩa wa kambuni naye ũcio interview yake ĩkoragwo ĩgũkoma na airĩtu ũgatuĩka mumonĩire andũ ndũgĩciria makiuga ũguo atĩ nĩ rũhi marakũhũrĩra nĩ gũtuo ũratuo mumonĩire nĩ MP wa itũũra rĩna ũthiaga wabici gwake agakũnyita kĩa hinya ũgatuĩka mumonĩire no imonĩire maninagwo nĩ mĩrimũ nĩ maninagwo nĩ mathĩna maingĩ mũno githĩ nduonaga nĩ kũrĩ o imonĩire manenda gũconorithia airĩtu anyu magaconorwo mbere na mĩrimũ ya cancer na mĩrimũ ya HIV magaconorwo mbere nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya tondũ nĩ mumonĩire nĩ mũndũ mũthiru ni mũndũ mũkuũ nĩ mũndũ mũnungu Bwana asifiwe sana nĩ tũrabatara Ngai atũkũre ariũ na ithe witũ waganu-inĩ wa kĩhumo gitũ tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũgĩkũrĩra kĩgongona-inĩ chairman wa kanitha gũkorwo mũmaraya ti icio mũhunjia gũkorwo mũmaraya ti thĩna gwitũ kũrĩa nĩ ũmaraya kanitha-inĩ kũrĩa twakũrĩra nĩ ũmaraya twĩna thĩna ariũ na ithe witũ na ithuĩ nĩ tũroiga nĩ ithuĩ athure no waganu witũ wa kĩmerera nĩ ũgũtũma tũtuĩke oimonĩire twakinya irĩma-inĩ twakinya matũũra-inĩ na nĩ tũbatiĩ nĩ gwatha matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo tũmere ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya maũndũ macio itũũra rĩrĩ rĩa Jesu kĩranĩtie nĩ ndekĩte ndũkũhũra mbara itarĩ ciakwa niĩ ndĩmũkuĩre mũtharaba-inĩ nding'ũri ndi ũrĩa meranire na Ngai wake ithe guka witũ ndi ũrĩa meranire na Ngai wake niĩ nĩ ndĩmenyete na nĩ ndĩtaũkĩtwo ũguo itũũra rĩrĩ ũnjathĩkĩre na ũthikĩrĩrie ndigwĩtwo mumonĩire maitho-inĩ ma andũ ũguo ndigũcamba maitho-inĩ ma andũ nĩ ngũrega Mwathani arogocwo kĩrĩa ngwĩka ndikũnyararithia Ngai ũrĩa wanjĩtire nĩ gũtĩithia Ngai ũrĩa wanyamũrire na akĩnjitĩrĩria maguta nĩgetha ũkinye level ĩyo ũkinyĩte rĩ ya indo icio wĩ nacio rĩ kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩa ũmaraya kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ na indo ũhũrĩte ũmaraya nĩgetha ũcione nĩ irĩkinya handũ itũme wĩtwo mumonĩire nĩ irĩkinya handũ itume wĩtwo mumonĩire tondũ irĩ kũgarũrũka iko na kaithuĩ tũtiarĩ akuĩ kaĩ niĩ karamu gaka kaĩ niĩ ndwanyonete na thigino yaku nĩ ũraririkana mũthuri ũrĩa wa harĩa nĩ waririkana mũtumia ũrĩa wa harĩa Bwana asifiwe sana Ngai torogũteithia rekei tũtige gũtuĩka oimonĩire rĩrĩa Ngai witũ atũnengerire kĩgongona moko-inĩ maitũ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kwarĩria roho wa kĩhumo gĩaku nĩ ndetigithũkania na ũrĩa ciaria kwa kĩroho mbere mekaga Bwana asifiwe sana nĩ angĩ makoragwo mahana arogi nĩ angĩ makoragwo mahana oragani Bwana asifiwe sana tũgĩkora moko-inĩ ma andũ arĩa maiyũrĩte ũhingata wa ici twekorire twĩ moko-inĩ ma andũ arume oimonĩire nĩ kĩgongona-inĩ no gũthiĩ ũgo-inĩ ti thĩna gũthiĩ ũragũri-inĩ ti thĩna kũgoca makiuga ngũmbũka nyume thĩ ti thĩna ona mekĩrĩte nguo ndaya na meohete matũ no ũthingu wa ngoro gũtirĩ ũthingu ũrĩroneka nĩ wa nguo na maandĩko makoiga ũthingu wa nguo ũthingu wa mwĩrĩ Bwana asifiwe sana nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai nguo citũ cia kĩroho ciatambũrĩkangire twĩ ciana ciathirire twĩ ciana kũu nĩ kũiheo nyingĩ cioheirwo na nĩ gĩtũma wona mũtungatĩri nĩ ambata
no kigongona kiria rereirwo gia kiroho gikamucokia nathi. Ni tugwitigithukania na uru wothe wa kihumo gitu. Bwana asifiwe sana. Ni gukoragwo andu mataroimukana uthamaki-ini wa Ngai. Ni gukoragwo na andu matararikia na waturio kaigua kuria rereirwo kiroho ri. Ni turoyanire nake ndi mugima. Ti kundu andu mathomaga kiugo kia Ngai. Taujaririkanaga he mundu wanjirire we ndari igwa ibuku ria Sefania kuma riria aciarirwo na miaka 46 ati kairi koragwo ku akinjira we athomaga mabuku maya manene ngimuri ibuku riria inene muno uthomaga ni ririko akinjira riria kiambiriria ngiririkana rina chapter cigana ngimuri na ririko ringi hatiri no niyo ini kuri kiambiriria na nereciria ta ringi korwo riri ibuku riria inene to ni ria kiambiriria. Mwathani arogocwo. Ni twahanditwo mithingi-ini itari na ugi na umenyo wa Ngai, na ria mekorire me mithingi-ini ya kiugo kia Ngai gikiinainio ni Saitani, andu makihurunjwo na neho makanitha mokire gwatukana. Kanitha waikiirio tamaa ya mbeca. Ni kuri igongona ciahanditwo ni aria mahandaga mithingi-ini ya kiugo kia Ngai, ati athuri acio mangiukira makore ucio ni kanitha wa Theophilus uria twahandite muthingi-ini wa kiugo kia Ngai, uria twahandite muthingi-ini wa kirira kia hotani wa Jesu Kristo niguo watukanire uguo niguo mehokire mbeca uguo na ithuĩ twehokaga Ngai, na ithuĩ twehokaga hinya wa matu-ini. Inyuĩ andu a ruciaro ruru ruremu. Bwana asifiwe sana. Ni ukwenda witwirio menye atiriri wewe generation ya kaigana kiroho-ini, tondu no wikore wi katika ile hali ya generation ya kiroho riria kiararirio na riria kwambiriirie kugia na mbara cia makanitha na makiambiriria gwatukana, ino egathie uguo ekeita uguo, ino egathie uguo ekeita uguo, ino egathie uguo ekeita uguo, ugiciarirwo hau mbara-ini. Nikio nduri undu unyitaga tondu gaga uguo wiroreire mbara. We waciarirwo hindi ya mbara. Bwana asifiwe sana. Noguo niguo kuri. Anyway, kanitha ucio wa ugiatukana kanitha ucio witu niguo ndakorirwo ndaciara njeri wakwa, niguo ndakorirwo ndaciara githiri wakwa. Ni ndamwikiraga haha tugathie kung'eng'ana na athuri acio. We niwe wari ngo ya mamu wanyu na irumi ciana korwo kuo nyingi. Ndiye kana ni turatwarana andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Githiro tigwa ni kure andu maciarirwo hindi ya emergency. Ndiwe emergency ni ki bururi-ini. Ni turi thomithio rimwe ni aria makiuhigireire maundu-ini ma bururi, no ti mitaratara ya mihiriga ya Gikuyu. Githiro tigwa ni kure andu maciarirwo wiathi ukiheanwo. Githiro tigwa ni kure andu acio nimenya ni koraga andu acio maciarirwo wiathi ukiheanwo ri kana warikia kuheanwo ri ni andu very jovial, tondu bururi nduri na stress na bururi ndunyititwo migwate. Ndiukari ni wataukura ndageria gukwira. Mwathani erogocwo. Andu aria maciarirwo hindi ya mbara ri makihana nduma katari wonaga magithagia atumia ao thayo, magathuria kuhurana guku na magathungwa kuhurana guku magathie korwo micii na athuri matari ndu matangika na ni maithe maitu. Mwathani erogocwo muno. Ngai toro tuteithie. Ni kuri andu twaciarirwo kwagia na mbara ya kiroho. Ni kuri andu twaciarirwo makanitha magiatukana. Ni kuri andu tweroreire uguo mbara cia kanitha ikiuma. Wera ndi mwena uriku? Ni ndi mwena uria niguo wa yuthi, ni ndi mwena niguo wa athuri, ndi mwena niguo wa andu aria atongu, ndi mwena niguo wa airetu a wira. Bwana asifiwe sana. Uguo no githie guthomithio. Ndurathi guthomithio kiugo kia Ngai, urathi guthomithio uria mukumena andu aria matukire na moimire thiini wanyu.
ugithi kurutwo ndurathie kurutwo uhoro wa Ngai, urathi kurutwo uhoro wa ndemano. Uhoro wa ndemano nicio urathi guthomithio uhoro wacio. Uguo kurite uturite ruo-ini rwa kiroho no ndutaukagwo na ndumenyaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndikane turanyitanira ari na rithe ritu. Na ndona kindu kiuruto kiruto ni mutungatiri. Wina roho wa bara. Wina roho wa gwatura makanitha. Wina roho wa kuhurunja. Ona yo kuraga uyo kuhurunja. Bwana asifiwe sana. Na nikio wonaga wambatira wakinya haria ugatuika mumuoneire ni tondu wa mehia ma kihumo giaku ma kiroho haria ukuriire kiroho. Bwana asifiwe sana. Ngai arotutigithukania na mehia ma ihumo citu. Ngai arotutigithukania na mehia ma kimerera nigetha tutigatuike oimuoneire. Rekei tutige gutuika oimuoneire ni tondu wa mawaganu. Tondu waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke. Na magarurukaga makinya haria iguru biu. Magarurukaga andu muno. Ni maundu maigana atia mana kugaruruka we. Na nikio gitumaga wone andu magikwira atiri ni njambagiriria undu ugakinya haria iguru ugathata. Imenya niki twiria kuma taboti kurora kwanyu muci ni utarora mikurire yaku ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai witu ni egututeithia na matura maria marathi turathi mahana ta maria moimite no maroho megaruraga hanini tumenyere tutigakore daimono ciaria skeva na kuria ituri ku muimare ni mwaririkana ng'ania abai muthi muiguithanie nao to nio mwari na bara nao cia kiroho nio mwari na uru nao. Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu. Waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke ona mumehia manyu nimo manatuma mutuike ayumuoneire. Nitwanyitanira ari na rithe witu. Rekei twĩtigithũkanie na maundu twekaga twi makanitha-ini ma ndini na maundu twekaga twi makanitha-ini maria tukurire. Tutiari no rutani wa kiugo kia Ngai. Tutiarutirwo kiugo kia Ngai. Mikire ya maundu yari tofauti. Doctrines cia kanitha nicio cianarumirirwo muno gukira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Mawatho ma kanitha nimo manafuatwo gukira mathani 10 ma Ngai. As long as nirahingia mitaratara ya kanitha ri ni uraruta sesi, ni uraruta taithi, ni uraruta ngoro matiri na thina nayo. No gutire kende kule corona follow-up group ya kuria atiriri ira urathomire kamuraini kariko ka Biblia uraigwirie ati atataurire utwire mwana wa ithe witu tarugama utwire atiriri iyo wathomire kamuraini kariko ka Biblia no moka kuria atiriri ni urutete kiria ni urutete we mbeca cia mwako ni urutete mbeca cia development ni urutete mbeca cia farewell ni urutete mbeca iria turutaga cia kuiga nigetha kungioneka thina kanitha weigagira nginya mithitho ya hindi ya uru nigetha kungioneka thina gwaku kana gwakwa kana kuori ucio wanyu angikua mbeca icio ikarutwo ikaigwo meigagira nginya mithitho ya uru kou nikuo turereirwo reke itwarie ma ni turabatara kuma kuo ni turabatara gukurwo. Bwana asifiwe sana. Ate soso thigi cio wothe roka mbeca cigana uroka ngiri 30 igirira ngiri 30 haha tobe turihire mukuithire. Bwana asifiwe sana. Tobe tumurihire thire nigetha tucoke tumuthike. Poleni sana. Uguo niguo gutarie.
Ora nĩ thiĩ ũgakora nĩ irathomwo harĩa mathiko-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũratwarana ndungata cia Ngai. Tondũ kĩhumo gitũ ũguo nĩguo gĩtariĩ gĩa kĩroho. Na nĩkĩo kĩratũma wone ona ithuĩ ũmũthĩ tũtirabario gwaka ngoro cia andũ, tũtirabario gwaka meciria ma andũ, tũrabario gwaka makanitha manene. Tondũ nĩho tũkũrĩire. Arĩa nĩ mbeca metagia make makanitha, no ithuĩ twĩ nacio, rĩu nĩ gwaka tũraka, tũrathiĩ tũtambĩtie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ tũgũtuo aimwo nĩ irĩ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ, nĩ tondũ wa kũrĩa twanekorerera tũrĩ, nĩ tondũ wa kũrĩa twanarererwo. Kĩhumo gitũ kĩanakorwo gĩtarĩ gĩthaka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa kĩngĩathire kũthakara, Saitani akiona kanitha ũrorete kũrũgama ta kanitha, akĩũikĩria roho wa mbeca, kanitha ũkĩhurunjũka. Na ũkĩambĩrĩria gwatũkana. Ndwatũkanire atĩ nĩ tondũ wa mathiĩ makahunjie Ngai. Watũkanire mathiĩ makeigĩre mbeca ciao, mathure masekretari mao na machairmani mao, nĩgetha mahote gwĩtongia mĩhuko-inĩ yao. Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, ona mo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimwo nĩ irĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na matũũra marĩa tumĩte, na marĩa tũkũrĩire twĩ Sunday school, marĩa tũkũrĩire twĩ youth, matigatume thutha ithuĩ. Ona hĩndĩ ĩyo tungata ũcio hĩndĩ ndũgatume thutha. Wakorwo nĩ twekaga wega nĩ ũgũtuma thutha na ũkorwo ũrĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Na kũrĩa matũũra marĩa tũrĩ tũmathe, tũmere mũthikĩrĩrie, tũrorete kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na nĩ twarega gũconorwo nĩ tondũ wa mawaganu marĩa maithe maitũ mekire. Nĩ twarega gũconorwo, nĩ twarega gwĩtwo kiugo gĩkĩ mumwo nĩ irĩ, twoimagaria ngumo ya Jesu Kristo. Kana ndĩrona ariĩ Skefa tarĩ gwĩtwo metirwo aimwo nĩ irĩ, nĩ ndaimono, nĩ aya mũtangĩconoka, mũnoka kũruta ndaimono rĩu na rĩtwa rĩao. Tamaka akĩrĩ ũgwati, Ayahudi acio rũri, tũtigũtuĩka tao Ayahudi aya rũri. Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ matũũra kũmagũtũkĩra, twĩtigithũkanĩtie na matũũra maitũ marĩa tũciarĩtwo, twĩtigithũkanĩtie na matũũra maitũ marĩa tũciarĩtwo na njĩra ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Tondũ kũrĩ maũndũ mathogothanirio, kũrĩ maũndũ mathogothanirio. Ndika nĩ ũraririkana nĩ kũrĩ andũ marutagĩrwo magongona kũringana na hinya wao, na kũringana na mbeca ciao, na kũringana na rĩrĩ, na kũringana na marĩtwa mao. Niĩ hau nĩ ngorereire. Nĩ kũrĩ andũ matangĩacokithirio na thutha. Ona kĩrĩra kĩu gĩa gatagithimo nĩ kũrĩ andũ matangĩoigire marĩkie tondũ wa mbeca na haraka. Aruta merĩ akahĩtũkio, aruta matano rĩ, aheana rori ya kanitha rĩ, ya mũthanga rĩ, akahĩtũkio. Ũcio nĩ mũndũ mwagĩrĩru, ũcio nĩ mũndũ mwagĩrĩru. We, ithe wa ng'ania nĩ mwagĩrĩru, reke ngwĩre nĩ mũrũngĩrĩru. Na ndarĩ ũndũ arutwo, ndarĩ ũndũ athomithi. Angĩ maikaraga Nairobi, magoka kũbatithĩrio ciana gĩcagi, ona matiũkaga, mokaga o hĩndĩ ya kĩbatithio gĩa ciana. Ciana ithe ta gwitũ kuo mũkĩgerete tarĩa ndĩraria nao na githĩ ti inyuĩ.
ithe na indo inukagia ciana ciaku hindi ya kabatithirio gicagi no amenye ni thia kanitha uria mami witũ athiaga guciarĩra nĩ Nairobi kubatithirio nĩ gicagi ndũthiaga kanitha ũcio ndũrĩ ũndũ wĩkaga no hĩndĩ ya igongona waruta macio we ukubatithirio ciana nginya iria itarĩ njiare okiro ona waciara kangĩ rũcio ũke tũkũbatithirie we nĩ tũkũĩ mamu wanyu nĩ tũmũĩ Paulo nĩ tũmũĩ wa Jesu mrali horo wake nĩ tũmũĩ Bwana asifiwe sana guka wanyu nĩwe founder nĩo makire kanitha ũyũ maũrutire kũna makĩũrehe rĩu tũcoke tũgĩgũtirike mwana wa niĩ na hĩndĩ nĩ gũthera kũrarorwo nĩ ciringi ĩrarorwo Ngai witũ no mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ arogocwo mũno ngwĩciria nĩ twanyitana nĩ twaigua ũmenye waciarirwo era-inĩ ĩrĩkũ ya kanitha makanitha marĩa tũciarirwo thĩinĩ wamo kwĩ hĩndĩ matũkanire mothe na tokorwo rĩngĩ mamu wanyu nĩwe wambĩrĩirie mbara ya gwatũra kanitha baba wanyu tokorwo nĩwe waingatithagio mamu wanyu tokorwo nĩwe waingatithagio kanitha-inĩ ũcio kana tata wanyu kũrĩa waikaraga kũrĩa ũkũrĩire kana ũgakoraga yu uncle nĩwe warĩ pastor nĩwe woimĩrithagio na werĩ wakĩrĩ kana kanini waimaga uncle yaku thutha mũthiĩ mũkahunjie Bwana asifiwe sana nĩ twekorire hatĩka-inĩ icio kanitha igĩatũkana kanitha ikĩgĩa mbara na iria cionekaga itarĩ na mbara nĩ ũhinga mũtheri moi gũkunĩka mehia gũkunĩka Bwana asifiwe sana na kũrĩa gũtarĩ gwatũkana ũgakoraga nĩ ũhinga mũtheri na andũ marĩagĩrwo thĩinĩ mathiragĩra thĩinĩ nao nĩ makuaga mũno Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ nĩ tũkwenda twĩcirie atĩrĩrĩ kĩhumo gitũ gĩa kĩroho kĩhanaga atĩa kana warĩ gatagatĩ-inĩ ka njatũkano iria ciarĩ kuo warĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara iria ciarĩ kuo nĩ ũbatiĩ nĩ wĩtaũkwo na wĩmenye tondũ korwo nduonire time ya kũrutwo kiugo kĩa Ngai wega warutirwo kiugo kĩa ndemano ngurubu ĩno ĩgĩtema ĩrĩkũ ĩno kana mũtikorereirie ũguo andũ a Ngai mũtiarie ma nama nĩ kũmũkũra ũkombo-inĩ Bwana asifiwe sana rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ gaka nĩ kana kanini na karaigua ciugo cia ndemano rwĩmbo rũkĩinwo rĩ rũrainwo rwĩmbo ĩ ona rwĩ rwa kũgoca rĩ rũkahana tarĩ rwa gũtema andũ arĩkũ arĩa na arĩa makaina rwĩmbo ĩ ona rwĩ rwa kũgoca rĩ rũhana tarĩ rwa gũtema andũ arĩa Bwana asifiwe sana na angĩ makaina nyĩmbo cia kwambararia Ngai no nĩ cia kũhinyĩrĩria ngurubu iria na irumi njũru cianakorwo makanitha-inĩ kanitha igĩatũkana Saitani akĩona ngwatanĩro ya kanitha akĩmĩthũkia na tũgĩciarĩrwo kuo na tũgĩkũrĩra kuo ũreciria ithuĩ twĩna roho ũrĩkũ tũkwaga gwĩtwo oimwo nĩ irĩ nĩkĩ twakinya kĩrĩma-inĩ ari na ithe witũ githĩ tũtikĩũhĩgĩte rĩu githĩ tũtimenyete rĩu ũtungata ũrĩa warĩ wa atũmwo na arutwo a Jesu Kristo ũgĩthengio thĩinĩ wa makanitha ũgĩkĩrwo ũtungata wa mbeca mathiaga kũhunjia mĩena yothe na yumaga rũhuho rĩu mũthĩ mathiaga gwetha ageni mĩena yothe na yumaga rũhuho twĩna harambĩ twĩna harambĩ twĩna harambĩ twĩna project twĩna project twĩna project rĩu ti gwetha mĩoyo ti gwetha mbũri iria 99
sorry mbũri ĩmwe ĩrĩa yũrĩte tũtigĩte iria 99. Rĩu mbũri ĩrĩa yendagwo nĩ ĩrĩa ĩna mbeca nĩgetha ĩgoka harambĩ. Tau niĩ ndiretagwo harambĩ no ndĩronire ngĩtũ niĩ ndĩramakire tokona ndũretagwo no nĩ ũkuona ũgĩtwo. Bwana asifiwe sana. Matiĩtaga mũndũ ũtarĩ na kanyamũ no aigua no igua spora guru wakwa ndũrĩ kĩndũ menye ndũgwĩtwo harambĩ ĩyo. No igua mine wa njiko ũtarĩ kĩndũ ndũgwĩtwo. No rĩrĩa woimagara ũguo na ngoro ĩyo yaku matirĩ moka makũria atĩrĩrĩ wĩ mũmenyerere nĩ Mwathani ũtũrĩte atĩa na Ngai. Mokaga na gacukari na kamũtu ka ngano gatigĩtie thikũ 3 ka expire. No akĩmenya kwa mũndũ wa Ngai gũtithiagwo moko matheri. Watuĩka ndungata ona angĩ magĩũka magakũririkania nĩ twaiguire warĩ rũgongo rwa hau haitũ na ndwagereire hau haitũ ũkĩheana kũrĩa 100,000 ũtungata ũcio nĩguo warĩ wa Jesu Kristo na nĩguo itũũra rĩa mũragia. We nĩ tũraiguire ciama nyingĩ mũno mũno wekire Kaperinaumu na gũkũ nĩkuo ciarĩtwo na ndwĩkaga ũndũ ta monie wĩ wa gũkũ itũũra rĩgagũkĩrĩra. Rĩu tũrakĩiguire ũrakagwa Gĩkũyũ na kũrĩa na gũkũ nĩkuo kĩhumo gĩaku nĩkuo mamu wanyu oimĩte. Guka wanyu nĩwe waheanĩte mũgũnda ũyũ mena mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ithaka wa Thakaria. Bwana asifiwe sana. Ucoke ũthiĩ ũkaheane kanitha ũngĩ. Ai ona inyuĩ ciana ici citũ nĩ mwatũkohirie. Nĩ itũũra ti kwenda ni kijiji ni roho ya kijiji na tiwe wa mbere moro tire nginya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nazarethi ĩkĩmũnegenia mũthenya barigisi. Teo Jesu igire nĩ kũhũthĩire. Nĩwe andũ hau matitaũkagwo wega. Ndoigire ũndũ ũngĩ nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Mwathani arogocwo tondũ nĩ kĩhumo kĩrĩa gĩkũĩ. Tũraiguire atĩ nĩ mũrakire kanitha wa Nairobi mũrarĩkia atĩ mũrawakire na mũthuri waku. Ona gũkũ gwitũ nĩ tũragĩtĩkia no gwaka tondũ ũragĩthire gwaka Nairobi nĩkuo kainũka nĩkuo rĩinũkĩro rĩaku nĩkuo ritaya yaku ĩrĩ nyina wa gĩthirĩ ngũrie. Ũkanegenio nĩ itũũra. Githĩ mami wanyu ndoigire nĩ wĩatũtigĩra. No inyuĩ kwanja ndarĩ gĩtanda-inĩ kiuma mwanyu akwĩrire na kĩu baba wanyu akwĩrĩire akiuga nĩ ndamũtigĩra wairimũ wakwa kanitha kayũtigagĩrwo andũ. Maheni magethererwo itũũra rĩgakũrũrĩra nawe ũgetigĩra tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ wĩra wa Ngai. Ũgagĩthiĩ ũgagĩetha arata mũkarehe milioni ĩgathira na thikũ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai na Ngai witũ amũrathime na kũu nĩkuo tũkũrĩire. Ona gũkĩrĩ kũndũ akĩmakũragĩrwo thimũ we tũrĩ nyina wa ng'ania atĩrĩrĩ ũcio wauma njai nako ta mũũria atĩrĩrĩ nĩ wa mwena ũrĩkũ tũrenda kũmenya tondũ nĩ marĩtwa tũrandĩka haha. Amwe nĩ marathire mwena wa Kĩmende arĩa angĩ nĩ marathire mwena wa Gĩthũngũri. Tũrenda kũmenya we nĩ wa mwena ũrĩkũ arũgamĩte ha tondũ nyina nĩwe warĩ ciarĩndĩ wa kĩũngano gĩkĩ. Ũkahũrĩrwo thimũ ũkoiga rĩu niĩ ngũkiuma kĩhumo ngĩthiĩ kũ. Rĩu gwaku gũgacerwo rũciũ na tũcahĩ kiro 2 na tũboco kiro 2 tũtarahĩa na nĩ tũboco tũtahĩaga. Ndiĩ kũrĩa marutaga tũboco tũu tũtahĩaga na tũcahĩ tũirũ ona twahĩa tũkarũra na tũngĩ tũiganagio thitoo tũkariganĩra. Ngai witũ arotũteithie. Oimwoneire nĩ kũrĩa tũkũrĩire nĩgetha twaũrwo na tũtigithũkanio na ihumo-inĩ ici citũ itũkũrĩtie kĩroho. Tondũ kwĩ maũndũ mekĩirwo makanitha macio matagocithĩtie Ngai ona ũmũthĩ.
kuri uhinga wahandirwo kuo kuri rumena rwahandirwo kuo no nginya twitikie ati nginya na matura maria turi kaingi na kaingi ni matururagira ona twathie kwambatira kiroho kuo tukaguthwo we uraria uge atia Paulo ariu guka anyua riu susu anyua riu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũgĩthiaga ngĩaciari magakuoha. Rĩu rĩ ũroima kanitha ũrĩa niĩ kũrereire ũthiĩ kũ? Katũtũraga mbara-inĩ cia mũtitũ twaheirwo wĩyathi aciari. Tũtitũraga mbara-inĩ cia mũtitũ. Mũrenda tũcoke gĩthaka. Ona nyi muimire gĩthaka mwariganĩrwo nĩ muimire gĩthaka. Muimire gĩthaka. Nĩ muimire gĩthaka. Arĩ my cousin ũmwe wanjĩrĩte atĩrĩrĩ. Rĩu ũroima kanitha ũrĩa cũcũ agũtigĩte arabu. Ngĩmwĩra tarĩ ni ndakĩte. Nĩ cũguo wake wakĩte. Uroima kuu niki? Uroima kuu niki? Ndũbatie. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ muohe nĩ ndini. Na ndĩkanjoha. Nginya Jesũ akagĩra kanitha. Niĩ ndĩ muohore. Na yarĩ mbara nditũ mũno. Na ndimĩtigagĩra. Ona ya mũciĩ ndimĩtigagĩra. Kwanja nĩndirikanaga kwarĩ hĩndĩ ya mathiko. Ona my cousin. Ngĩmwĩra sitakangi ujinga na sitaki ujinga. Na ndũkananjũrie kĩũria ta kĩu rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Na Ngai ahĩtithanie njĩra citũ nawe. My brother agĩthenga ũrĩa nyumĩte thutha. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ itũũra rĩendaga gũgũtũũria thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ itũũra rĩendaga gũgũtũũria handũ hamwe rĩtirenda move on. Nĩ itũũra nĩ rĩkũrũragĩra. Ngĩmwĩra nĩ cũcũ anjĩrĩte ngatuĩka mwarimũ wa kiugo no ndanjĩrĩte kũrĩa ndĩthomithagia. Ndũkanetigĩre kũrutana ũrutani ũyũ John. To nĩ ũkarutanaga ndũkanetigĩre kũrutana ũrutani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩndirikanaga mbara ĩyo yarĩ nditũ mũno. Ti kuga no kwanyu kwĩ mbara. Ti kuga no kwanyu ũiguagĩrwo ũũru nĩ your cousins. Asa nĩ kũndũ guothe. Itũũra rĩu nĩ rĩrona ndũbatiĩ gũthama kanitha ũcio. No we nĩ wĩtirwo. Na matiĩkũhe chance na matiĩkũhe platform mekuga nĩ ũretĩĩa. Atĩ nĩ ũraiyũririo na roho. Tondũ ithuĩ tũiyũrĩtio na kĩ? Aya nĩo maroka kũgarũra kanitha. Aya nĩo maroka kũgarũra. Ũgũtuĩka ningĩ nĩ kanitha ũragarũra. Ũguo platform ya kũhunjia ũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai ndũngĩnengererio kũu. Mbara ĩgagĩcaca. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Jeremia 5:26 tũkinyĩte ha eka mathaa mathiraga atĩa namo maya Mwathani. Nĩ ũndũ rĩ thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Nĩ ũndũ rĩ haha ũnyite mũno na nĩkĩo nyendaga tũgathiĩ kahora. Thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Nao maikaraga meiguĩte o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura. Bwana asifiwe sana. Kĩnĩ kiugo kĩritũ. Atĩ nao maikaraga meiguĩte o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura. Mambaga mũtego makagwatia andũ. Nĩtwanyitanĩra. Mambaga mũtego makagwatia kĩ? Andũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanitha wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ manene. Nĩtwagwatirio. Tũthiĩ kahora. Nĩ ũndũ rĩ thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Thĩinĩ wa andũ arĩa mareĩta andũ a Ngai nĩ kũroneka andũ aganu.
na nio maikaraga moheirie andu nigetha mamagwatie ta ndutura. Tariu woro-ini ino itu reke ngwire yethanagwo nayo muthenya na utuku ni ahunjia aganu. Ono ni kuri andu maratutumire maratwira ihireke itutwike adimi nigetha mekire ahunjia haha mahote kuhingica andu aya Ngai meciria. Tukiaria uhoro ucio na Reverend Rachel Ndamwira macio ni maandiko marahinga maria turathomithia andu thiini wa ibuku ria Jeremia. Ni kuri mokaga mena mitano magituaga andu a Ngai no meha nigetha magutege makurute woro-ini ino magutware gatungate kundu kungi ona guku acirika ni megutunyano. Bwana asifiwe sana. No uratunyano wi mwana urategwo wi mwana lefe okinyite ri no kinyitio ni Ngai ri wi mundu wa guka kugarurwo meciria ni andu aya. Mwathani arogocwo. Wi mundu wa kugarurwo meciria ni mundu we. Wi mundu wa gucenjio mikire yaku ya maundu ni mundu. Mahurite thimu muno kuma Pipeline kwina ngurubu iratageti andu kuri ahunjia maratageti andu kuri matumite andu direct niguo tutindira kuhe horo wa njuku nithiragia andu hatari. Rekei tugerie gutharurukania kanitha ucio wao wa online tugerie kumenya uria tukuingira ngurubu-ini ciao cia mahoya nigetha riri tuhote guthoronjania andu acio tondu kanitha ucio ni ukugia na hinya muno na ni ahunjia ni meguka na kiugo gicama muno. Uguo niguo kuri ariu na arithe witu mundu uria wina matu ma kuigua ni aigue. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire kugarurwo meciria ni mundu kana kindu. Tariu na me woro-ini ona ninyonaga mwanyandikira ka message no ndirathikiriria ndingata ya Ngai ngama niguo thikiriria biu uigue uria Ngai araria uhoro wa hinga ungikimwira ati ungi tondu maikarite haria nigetha matege andu na ni mohigiriirio horo-ini ucio muno. Tiothe majitaga mwathani uyu Ngai arotuteithia na hau tutikwaria muno ni tukaria rucio tondu niho tukambiriria ni undu ri thiini wa andu akwa ni kuonekaga andu aganu nao maikaraga meiguite o ta uria ategi maikaraga moheirie ndutura mambaga mutego makagwatia andu. Ni wega ndĩrĩire barĩlecho kiugo kiu kĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5:26 tondũ niho tũrathoma. Maikaraga mĩtego-inĩ ũguo nigetha magwatie andũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kũrĩ ũmwe wokĩte kũrĩa Gĩthũrai 44 na akĩhitha mũno na nĩkĩo kĩagiririe njĩte atungatĩri arĩa mekuo. Andĩkĩte message ta 20 na ni umwe wacio. Bwana asifiwe sana. Acokirie kijira ni nyonire kanitha wa online na ni hari umwe ngeririe kwariria ajira thiĩtie bishop namba ni egukuhe na ni mundu itoi toni ataukikire ngwendaga ona ni gutuika wa online ni nduke namba ciaku cia thimu thiĩtie bishop na mutumia ucio angenirie muno. Bishop ena namba citu ithuothe we ranjitie namba cia thimu wita uthio mwitie na ngikena muno ni undu ucio tondu andu ni meiguite na andu ni makurite na andu ni magimarite na andu ni mohigiriirio undu-ini uyu. Ngai witu amurathime na mwike wega tondu ndona mathaa maitu ni mathiru. Rucio no tugathie na mbere. Ngai atwitikiria gutenderia uhoro-ini tukautenderia uhoro wa mitego ya andu aya riu mekuingira nginya online to ni ature. Bwana asifiwe sana. Ndirakurirwo niguo kanitha wa Mwathani. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogĩa na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV.